TV. Eno ni Murata wa Ngai TV.
mete oginya mukire minoga mete yuka ituruhi age moragia uhoro umagana ku yudo matire mawejera wega no negai weda rakorutana ma ate dareka mundo akoimana thutha thini wa mundu nakamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthatu no nginya wambe wikio cokio rutane mwairwo roho ciatuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku
siere akuzoke matire na roza inezale mwana wako ndeo ibire ola biola kamena maekuete moyo ekumura komundo negwatura tora moyo ole aveka yotora moyo. Bata na ede onogo mukamenya wega nona mwiraga mukionare athingu maikareire iteire marara heiro kuma muthenya uria rĩrombirwo.
Twagutia muno Ngai witu. Twahoya gutherio na kwamũrwo niwe. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thambia ũtherie ũndigithũkanie na waganu wothe wa thĩ ĩno, nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩega na nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe. Nduĩte matua mega na marumu ma kwanĩrĩra na kuga wĩ mũrũ wa Ngai na wĩ mũthamaki wa thamaki na nĩ gũkoroka kũgĩra kanitha waku. Teithia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa marĩ mũhuro wa riũa, arĩa tũrĩ nao ũtungata-inĩ ũyũ, nĩgetha mataũkwo nĩwe na mataũkwo nĩ mahinda ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Ihinda nĩ ikinyu mũthamaki wa thamaki, nĩgetha hinya waku wonekane na wĩyonanie. Tũtirĩ na ũgĩ na tũtirĩ na ũmenyo Mwathani, no tũhe ũgĩ no taũku wa mahinda marĩa tũrĩ. Matukũ nĩ mathiru, mahinda nĩ mathiru. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩigĩra mĩthithũ kũrĩa indo irĩagwo nĩ memenyi. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩgangara nĩ tondũ wa mbeca iria ciĩ mabengi maitũ, ona ti ihinda rĩa kwĩgũtha gĩthũri nĩ tondũ wa mĩgũnda ĩrĩa twĩnayo kana maploti marĩa twĩnamo. Nĩ ihinda rĩa kwĩiguithania na ũrĩa watũtũmire gũkũ mũhuro wa riũa, ũrĩa watũmire tũciarwo na tũkinyĩrĩrwo ihinda ta rĩrĩ na ithaa rĩrĩ. Nĩ mahinda ma ruo na nĩ mahinda ma mũtino na nĩ mahinda ma kĩeha, nĩ tondũ gũka kwa Mwathani Jesu kwĩ hakuhĩ na nĩ gũgũkorwo na thĩna, nĩ tondũ wa andũ arĩa matamũĩ. Ringwo nĩ tha ũharũrũkĩre andũ aku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ we nĩ tũkũĩ, na ndwĩyugithagia na ndwĩricũkagwo na ndũgarũrũkaga. Mahinda-inĩ maya tũrĩ nĩmo marĩtio nĩ anabii. Mahinda-inĩ maya tũrĩ nĩmo marathĩtwo nĩ kiugo gĩaku gĩtheru, na nĩ mahinda andũ matirataũkwo nĩ hĩndĩ maracanga ũũ no ũũ makĩriugaga ũũ no ũũ. Na rĩkorwo watũiguĩrĩra tha we mũthamaki wa thamaki, tũtigithũkanie na waganu, tũtigithũkanie na mehia ma mĩthemba yothe, tũtigithũkanie na gwĩkũbanĩra na gwĩciranĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Jehova, nĩ tondũ nĩ ũroka kũgĩra kanitha waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũthamaki wa thamaki. We ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, nĩ ndagũkwĩnyihĩria mũno na nĩ ndagũtũgĩria mũno. Tũrathime no tũhonokie. Tũtigithũkanie na mbara iria ciĩ mũhuro wa riũa, iria ona thamaki ona andũ arĩa ogĩ mũno matingĩtaũkwo nĩcio. No igũrũ nĩ rĩrataũkwo nĩ mbara ici, andũ arĩa thingu nĩ marataũkwo nĩ mbara ici, na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ Saitani ateng'eranĩtie nao nĩgetha maikie wendi wa mbeca na ũkoroku wa indo cia thĩ. Saitani ateng'eranĩtie nao nĩgetha mahĩtithie kwahoteka. No we wĩ Ngai mũigua tha, Ngai mũtugi na Ngai mwĩhokeku. Jehova, ndũkae kũhĩtũka ũgĩcerera andũ arĩa wendete. Ndũkae kũhĩtũka athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndũkae kũhĩtũka nyũmba yakwa, mũtumia wakwa na ciana ciakwa, nĩ tondũ wathana ũtugi. Ndũkae kũhĩtũka arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa aigua Ngai tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Arĩa tũnyitanagĩra nao mahoya ma rũcinĩ na arĩa tũnyitanagĩra mahoya ma hwainĩ nao, nĩ arĩa ũthurĩte na ũkamũra na ũkehokera wĩra ũyũ Mwathani. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtua matua na kũhoya ũgĩ wa gũtaũkwo nĩ mahinda maya, tondũ andũ aingĩ matirataũkwo.
no we wĩ Ngai. We nĩ ũrĩ hinya. Jehova, rĩrĩ ti ihinda rĩa kuuna maathani maku 10. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩnyarara na kũrega mĩĩrĩ ĩno, nĩ tondũ nĩwe ũroka kwanangwo na nĩwe ũroka kũnũhwo ĩikio Jehanamu. Nowe tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku na Ngai mũtorania, tũtoranĩrie tu no tũiguĩrĩre tha. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũhoya ũtigithĩrie gwĩka ũrĩa ũciirĩire gwĩka, nĩ ithuĩ tume mawaganu-inĩ na tũgarũrũke tũkwĩnyihĩirie mũno. Rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũũgĩra mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we nĩwe Ngai hinya witũ. Tũkĩaranĩria na ndungata ici Mwathani, tũhe roho wa ũũgĩ na ũhe roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku, nĩgetha matũ maigue nayo ngoro yende na mĩĩrĩ ĩno ĩrirĩrie gũtigana na maũndũ ma thĩ ĩno marĩa matarĩ kĩene na matarĩ kĩguni. Ũtonga wa thĩ nĩ ũgũthinĩkanio na nĩ ũgũthira. Thahabu na fedha nĩ igũthinĩkanio na nĩ igũthira. No kiugo gĩaku gĩtiĩthira na gĩtiĩcenjia. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra mũno. Nĩ thengio Jesũ mũthamaki wa thamaki, we ũthamakagĩra ngoro cia andũ aku. Thamakĩra ngoro ĩno yakwa na meciria maya makwa. Thamakĩra mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩgetha ũkũgocithie na ũgũteithie. Gũtiramakania ũrĩa thĩ ĩno ĩngĩbangĩra na ũrĩa ĩngĩnjĩcirĩria ũũru. Igũrũ nĩrĩ njũĩ makĩria ma ũrĩa thĩ ĩno ĩnjũĩ. Igũrũ nĩrĩũĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Nĩrĩũĩ athuri aya Mwathani makĩria ma ũrĩa thĩ ĩno ĩmoĩ. We wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩtũthomete na tũkaigua ngumo yaku, nĩtuonete mawĩko maku, nĩtuonete hinya waku. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, rekereria thayũ na gĩkeno na kũiganĩra kiugo-inĩ gĩaku, nĩ tondũ wa ũrĩa ũciirĩire kũng'aũrania thĩ ĩno. Athamaki makĩendaga na matekwenda hinya waku nĩ nginya ũngĩthamaka. Arĩa me hinya na arĩa me igweta makĩendaga na matekwenda no nginya kiugo gĩaku kĩngĩhinga. Jehova, twerirĩria gũikara kiugo-inĩ gĩaku. Twerirĩria gũikara ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ nĩgetha ũtũhe muoyo wa tene na tene. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ Jehova. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ Ngai wa igũrũ. Ndũkage kũharũrũkia ũũgĩ na ũmenyo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩgetha andũ aya mataũkwo na mamenye na manyite mahinda marĩa tũrĩ. Igua tha, we Ngai mũnene. Igua tha, Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Igua tha. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio mũthamaki. Korwo rĩ Ngai witũ, tondũ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia fedha na thahabu. Ndikũinamĩrĩra ngai cia fedha na thahabu. Ndikũinamĩrĩra ngai cia mĩgũnda na manyũmba nĩ iroka kũng'aũranio. No kiugo gĩaku nĩ gĩgwĩtiria, tondũ kiugo gĩaku nĩwe. Ndĩ moko-inĩ maku, hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo, Mwathani witũ ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa hwaĩ-inĩ ũyũ. Nĩ njũĩ nĩ watinda na thayũ wa Ngai na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai. Na niĩ nĩ ndatinda menyereirwo nĩ Mwathani na ndatinda ndeithĩtio nĩ Ngai witũ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai na tũkamenyererwo nĩ Ngai mũno. Nĩ njũĩ nĩ watinda ũmenyereirwo. Mwathani arogocwo mũno. Na tahumbũria na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 24 tondũ ũrĩa ngũbangĩte, na ndakora no ngũtũmĩirwo ibuku rĩu nĩ andũ ta 5 na ndagoca Ngai mũno na ndakiuga Ngai no mwĩhokeku.
na nĩ kũhũthĩire ibuku rĩrĩ tũrĩthome thaa ici na tũrĩthome rũciũ kĩroko harĩa tũgũkinyia, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũgũteithia nĩ tondũ nĩ rĩa gũtũ guide kĩrĩa tũrahoera ariũ na arĩ ithe witũ. Humbũria thĩinĩ wa Mathayo 24 twambĩrĩrie kamũraini ka mbere. Maandĩko maroiga atĩa? Nake Jesũ akiuma hekalu akĩgwata gwĩthiĩra, na arutwo ake magĩũka kũrĩ we mamuonie mĩako ya hekalu. Nowe agĩcokia ũhoro akĩmoria atĩrĩ, githĩ mũtikuona indo ici ciothe? Ngũmwĩra atĩrĩ nama, haha-rĩ, hatigatigario ihiga ona rĩmwe rĩikarĩte igũrũ rĩa rĩrĩa rĩngĩ rĩtagũithĩtio. Mwathani arogocwo mũno. Nĩngũcokera kamũraini ka mbere na nĩtũgũthoma, na ndakwĩra nĩ ibuku rĩmwe rĩa marĩa ngũthurĩte, no ndakora nĩ ndũmĩirwo nĩ andũ maigana ũna na ndagĩkenera Ngai, na nĩ kũhũthĩire tũrĩthome ũmũthĩ na tũrĩthome rũciũ kĩroko tũkĩingĩra ũtungata-inĩ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo. Nake Jesũ akiuma hekalu akĩgwata gwĩthiĩra, na arutwo ake magĩũka kũrĩ we mamuonie mĩako ya hekalu. Nowe agĩcokia ũhoro akĩmoria atĩrĩ, githĩ mũtikuona indo ici ciothe? Ngũmwĩra atĩrĩ nama, haha-rĩ, hatigatigario ihiga ona rĩmwe rĩikarĩte igũrũ rĩa rĩrĩa rĩngĩ rĩtagũithĩtio. Mwathani arogocwo. Hatigatigario ihiga ona rĩmwe rĩikarĩte igũrũ wa rĩrĩa rĩngĩ rĩtagũithĩtio. Nĩ ũhoro mũnene na nĩ ũhoro mũritũ, tondũ mahoya-inĩ marĩa twĩ thĩinĩ wamo ariũ na arĩ ithe witũ nĩ makũhoya ihoya rĩa ruo Ngai atũhe ũũgĩ arĩa tũtarĩ na ũũgĩ na ũmenyo, nĩgetha tũtaũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ, nĩgetha tũtaũkwo nĩ matukũ-inĩ marĩa tũrĩ, tondũ ihinda nĩ ikinyu mahiga maya mothe maharaganio wega, na hatirĩ ihiga rĩgũtigwo rĩikarĩte igũrũ wa rĩrĩa rĩngĩ. Gũtirĩ ũthamaki ũgũkorwo ũikarĩire ũthamaki ũrĩa ũngĩ, tondũ Jesũ we mwene nĩwe mũthamaki wa thamaki, na nĩwe gũka gũkorwo e mũthamaki na egũka na riri wake wothe. Mwathani arogocwo. Amba ũtige kũrũthĩrĩria mĩako, amba ũtige kũrũthĩrĩria mĩgũnda, amba ũtige kũrũthĩrĩria manyũmba ma makoroba, amba ũrũthĩrĩrie ũhoro wa ũthamaki ũrĩa ũroka gũikarĩra mũthamaki mothe, na ũrĩa ũroka kũharagania mũthamaki mothe ma thĩ marĩa matũrĩte manyararĩte Ngai na magararĩte watho wa Ngai. No tũtingĩkinya level-inĩ ĩno ya gũtaũkwo nĩ ũndũ ũyũ tũtahoete ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha Ngai atũguũrĩrie mahinda-inĩ marĩa tũrĩ nĩ marĩkũ, na tũhe roho wa ũũgĩ wa mahinda maya tũrĩ, nĩgetha tũmenye nĩ hĩndĩ ya andũ kuma ũmaraya-inĩ, nĩ hĩndĩ ya andũ kuma ũtharia-inĩ, nĩ hĩndĩ ya andũ kuma waganu-inĩ moime methare, tondũ mwene thĩ nĩ abatairio nĩyo. Mwene ũhoti ena ũhoti, mwene hinya nĩwe wĩna hinya, na gũtirĩ ihiga rĩgũtigario rĩikarĩte igũrũ wa rĩrĩa rĩngĩ rĩtagũithĩtio. Itonga na andũ arĩa me hinya matiendaga kũigua kiugo gĩkĩ, maririkana ũrĩa nyũmba ciao maciakĩte na bimu cia hinya, ingĩ igĩakagwo na rungu na ingĩ na igũrũ, no gũtiramakania ũcio nĩ hinya wa mũndũ, no nĩ ũroka kwagithio kĩene nĩ mwene ũhoti na mwene riri. Mwathani arogocwo mũno. Arutwo mathiaga nĩgetha mamuonie mĩako ya hekalu. Hekalu nĩ ciakĩtwo thaka, hekalu nĩ ciakĩtwo cia hinya, ona nĩ ciakĩtwo irakua andũ aingĩ, ona ingĩ nĩ irakua andũ aingĩ gũkĩra nyũmba ĩrĩa Suleiman mũndũ gwĩtwo Samson amomorire mahinda marĩa atuĩkĩte
comedian wa Afilisti, tondu maandiko moigaga yakuite andu 3,000 no ihinda riri ni kurakwo hekalu ikuite andu nginya 5,000 nginya 10,000. Mwathani arogocwo. Arutwo magiciria Jesu ni akumakio ni miako iyo ya hekalu, magiciria ni akumakio ni miako iyo yakitwo ya goro muno. Jesu akimera, githe mutikuona indo ici ciothe? Ngumwira atiri nama, haha ri hatigatigario ihiga ona rimwe riikarite iguru wa riria ringi ritagwithitio. Mwathani arogocwo. Ngai witu aroheyo ugoci. Kiugo kia Ngai ni Ngai, na gutire hindi kiugo giki gigucenjia na tutingikigarura. Nathi na andu aria mohigiriire maundu-ini manageria kugarura kiugo giki no gitingigarurika, tondu ni kia muthamaki wa athamaki, ni kia Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, uria uikariire giti gio thingu na gio theru guoko-ini kuorio kwa Jehova Jire. Ucio niwe muru wa Ngai muthamaki wa athamaki, uria watumirwo mugunda ngombo ikimuruturura thiini wa mugunda na ikimugera ngero, ona ikimuraga nigetha ciigwatire mahiga maya, cikimuraga nigetha ciigwatire migunda eno, cikimuraga nigetha ciigwatire mothamaki mothe mathi. No ni aroka kuharagania, ni aroka kunina kila kindu. Uguo ni ihinda ria andu kwiririra Ngai, na ni ihinda ria andu gwitikira Ngai na kwirira mawihia na mawaganu mao thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani arogocwo muno. Ati hatigatigario ihiga ona rimwe riikarite iguru ria riria ringi ritagwithitio. Bwana asifiwe sana. Uguo ni ihinda riaku witaukwo na wimenye, umenye uthamaki uria urabatarania thiini wakwa ni uthamaki wa Jesu Kristo muru wa Ngai. Uthamaki utendaga uhinga, uthamaki utendaga maheni, uthamaki utendaga waganu. Ucio niguo uthamaki uria turaria uhoro waguo. No uthamaki uyu wina hinya wa thino kurira moko-ini ma muthamaki wa thamaki. Mwathani arogocwo. Maandiko makoiga atiriri, na riria aikarite thi thiini wa Mathayo 24 kamuraini ga 3, na riria aikarite thi kirima-ini kia Mitamaio, arutwo magiuka kuri we hatari andu angi, makimuria atiri, riu ri twire riria maundu macio magakinyanire, ona kimenyithia kiria ugoka kia riria ugoka, ona gia ithiriro ria mahinda maya ni kiriku. Mwathani arogocwo. Tathikiriria, na ni maundu mamwe ma maria ndakugweteire, na ngikwira ni tuguthoma na ni tugutaukwo kiria gitumaga kiugo kia Ngai kiuge ati ngwiciria ni ukuririkana, na ni ihinda ritari ithiu muno, kiria gitumaga kiugo kia Ngai kiuge atiriri, ati ona atumia aria magakorwo makiongithia kai mari na haroi muthenya ucio ona aria magakorwo na ciana nyinyi mari na haro. Mwathani arogocwo. Arutwo riria ikarite thi kirima-ini kia Mitamaio, arutwo magithie hariwe andu aingi hatari andu angi, makimuria atiri, riu ri twire riria maundu macio magakinyanire, ona kimenyithia kiria kia riria ugoka, na ona kia ithiriro ria mahinda maya ni kiriku. Ni kiuria kioririo ni arutwo Jesu Kristo, na ni kiuria kia gwetirwo ni arutwo makiuria Jesu Kristo, tondu ni marigagwo uguo ni atia, na ni mendaga mamenye, nigetha mamenye hindi ya ugwati, mamenye hindi ya themithu, mamenye hindi ya magetha, mamenye hindi ya ugwati. No kiugo kia Ngai omamuria kiuria, Jesu ndagire kumacokeria, Jesu ndagire kumera, na ni ubatie ni utaukwo ni ihinda riria turi ni ririku. Na nikio turenda kuingira mahoya-ini meruo, mahoya-ini mena uritu wa kiugo kia Ngai. Ti mahoya mena uritu wa dini,
ti mahoya mena ũritũ wa mũndũ ũrĩa na igweta, nĩ mahoya mena ũritũ wa kiugo kĩa Ngai. Na tutirahoya tutaũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ na ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ rĩrĩkũ, nĩgetha nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ, no getha mũndũ aikare eharĩirie na mũndũ atuĩte matua mega na marũmu ma gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai na kũrũmĩrĩra mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Tareke tũigue Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũrĩa macokeirie. Nake Jesu akĩmacokeria akĩmera atĩrĩ, wĩmenyagĩrĩrei atĩ mũtikanahĩtithio nĩ mũndũ ona ũrĩkũ. Menyererai mũtikae kũhĩtithio nĩ mũndũ ona ũrĩkũ. Mwathani arogocwo. Nĩ ndona Dorcas gĩtaũ akiuga amen, nimekumbuka. Rĩu hau nĩho tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩraga waigua ngĩaria ndiriganagĩrwo na ndumaga meciria-inĩ, tondũ roho wa niĩ no ndiganĩrwo, no roho wa Ngai ndariganagĩrwo. Na ndingĩhota kwaria ũndũ ndĩĩrĩte niĩ, no njĩrirwo. Mwathani arogocwo. Na ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, nĩ roho mũtheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Haya, atĩ mwĩmenyerere, akĩmacokeria akĩmera atĩrĩ, wĩmenyagĩrĩrei atĩ mũtikanahĩtithio nĩ mũndũ ona ũrĩkũ. Nĩ andũ aigana mahĩtithĩtio nĩ andũ a Ngai? Nĩ andũ aigana mahĩtithĩtio nĩ atongoria ao? Nĩ andũ aigana mahĩtithĩtio nĩ ahunjia? Nĩ andũ aigana mahĩtithĩtio nĩ anabii? Nĩ andũ aigana mahĩtithĩtio nĩ maapostol na mabishop? Nĩ andũ aigana mahĩtithĩtio njĩra nĩ andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra? Wĩmenyererei mũtikahĩtithio nĩ mũndũ ona ũrĩkũ. Ũguo nĩ ihinda rĩaku wĩmenyerere, na nĩkĩo ngwĩraga nĩ ihinda rĩaku ũtaũkwo na wĩĩte kamũcemanio gaku, ũmenye we nĩwe wĩtĩtwo nĩ Ngai. Niĩ nĩ niĩ njĩtĩtwo nĩ Ngai, niĩ nĩ niĩ thurĩtwo na ngamũrwo nĩ Ngai, na ndithurĩtwo na ngamũrwo nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, nĩgetha ngaheo muoyo wa tene na tene. Mwathani arogocwo. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kuorota na ti ihinda rĩa kuuga, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthaithana na nĩ ihinda rĩa kwĩnengerana moko-inĩ ma Ngai, nĩgetha Ngai witũ akũiguĩrĩre tha na njiguĩrĩre tha, nĩgetha akĩgĩra kanitha wake akore wĩ mũthagathage thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatano, nĩ gũkorwo andũ aingĩ nĩ magokaga magĩtuaga rĩtwa rĩakwa makiugaga atĩrĩ nĩ niĩ Kristo, na mahĩtithie andũ aingĩ. Nĩ ma Kristo maigana monekete? Jesu Justo nĩ igana monekete thĩinĩ wa mũhuro wa riũa? Bari Jesu nĩ igana monekete thĩinĩ wa mũhuro wa riũa? Ayahudi orũri akũhĩtithia wĩra wa Ngai na akũhĩtithia andũ a Ngai rĩ, nĩ igana monekete mũhuro wa riũa? Nĩ atĩa tũtonete? Nĩ atĩa tũtaiguĩte? Githĩ ndwaririkana ngĩkwĩra ihinda nĩ rĩgũkinya na nĩ tũkũmenya morathi marĩa mahingĩte tũkĩonagĩra na maitho maitũ, tũkĩiguagĩra na matũ maitũ, no tũtirataũkwo, tũreciria no maũndũ ma kawaida, tũkainia mũtwe tũkoiga thĩ ĩno nĩ yathũkire, na nĩ ũrathi ũrahinga. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ tuonete nyũmba-inĩ cia Ngai igĩtuĩka ciĩgĩgĩ, nĩ tuonete nyũmba-inĩ cia Ngai ikĩhoywo mĩhianano, nĩ tuonete nyũmba-inĩ cia Ngai ikĩendio na ikĩgũrĩrwo kuo na ikĩgũranĩrwo kuo, nĩ tuonete nyũmba cia Ngai tuĩkĩte thunagogi cia ndaimono. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha, atĩ nĩ gũkorwo andũ aingĩ nĩ magoka magĩtuaga rĩtwa rĩakwa makiugaga atĩrĩ niĩ Kristo, na mahĩtithie andũ aingĩ. Ndũgetĩkĩra kũhĩtithio nĩ mũndũ agĩtua nĩwe mũrũ wa Ngai. Ithuĩ tũrĩ amathia muoyo. Tiga kũmakio nĩ taito ici citũ twĩtagwo, tondũ taito ici nĩ cia mũhuro wa riũa. Tiga kũmakio nĩ taito ya bishop, tiga kũmakio nĩ taito ya apostle, tiga kũmakio nĩ taito ya evangelist, tiga kũmakio nĩ taito ya reverend, tiga kũmakio nĩ taito cia pastors.
tiga kumakio ni mataito ma presbyter, wachana na hiyo yote. We niwe uthuritwo na niwe bataranĩtie gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Niĩ nĩ niĩ thurĩtwo na nĩ niĩ nyamuritwo, nĩ niĩ bataranĩtie gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. No ndoka thĩinĩ waku ngĩĩtaga Kristo, uririkane nĩ kwarĩ Bari Jesu na nĩ kwarĩ na Jesu Justo. Mwathani arogocwo. Na mahinda maya nĩ marahũkĩte na makahĩngĩca andũ a Ngai. Nĩ muonaga maũndũ marĩa makoragwo makanitha-inĩ. Gakoraga atĩ ndaimono irathiĩ na rũthingo. Kwĩna ciama irekĩka kuo na ciĩkagwo cia ndaimono. Citiĩkĩkaga cia andũ kũhingũka maitho. Citiĩkĩkaga cia ithua igĩtwara. Citiĩkĩkaga cia andũ arwaru makĩhona. Ciĩkĩkaga tu cia ndaimono ikĩgerera itĩ-inĩ. Ciĩkĩkaga tu cia ndaimono igĩthiũrũrũkia andũ. Ciĩkĩkaga tu cia ndaimono ikĩronda andũ. Tondũ nĩ kũĩkaine hinya wa Jesu witũ nĩ ũingataga ndaimono. Tũkarora no tũkaga gũtaũkwo na tũkamĩta deliverance. Ngai witũ arotũteithia mũno. Thĩinĩ wa kamũraini ga ithathatũ na ndirathiĩ hiũhĩtie tondũ ndikuongerera kana ndute. Mwathani arogocwo. Na nĩ mũkaigua ũhoro wa mbara na mbugĩrĩrio ciacio. Menyai mũkamaka. Nĩ gũkorwo maũndũ macio matirĩ hingo matagakinya. No rĩrĩ ithirĩro ti ikinyu. Nĩ mbara, nĩ ruo rwa kĩambĩrĩria. Mwathani arogocwo. Nĩ mũkaiguaga ũhoro wa mbara na mbugĩrĩrio ciacio. Menyai mũkamaka. Ũguo ti ihinda rĩa kũmaka. Ndĩrakwĩra nĩ ihinda rĩa kwĩrũgamia na nĩ ihinda rĩa gũkararia. Ũrĩa werwo nĩ pastor wanyu wĩke waigua ũndũ ũcio ndũragocithia Ngai tiga gwĩka. Tiga gwĩka. Ũrĩa warathirwo nĩ mũnabii akwĩra wĩke tondũ nĩ mũnabii. Akorwo nĩ njĩra arakũhĩtithia nĩ ihinda rĩa gũkararia. Mwathani arogocwo. Nĩ mũkaiguaga ũhoro wa mbara na mbugĩrĩrio. Mbara nĩ ciguĩkĩte, mbugĩrĩrio nĩ ciguĩkĩte. Mwathani arogocwo. Nĩ gũkorwo maũndũ macio matirĩ hingo matagakinya. Maũndũ macio gũtirĩ hĩndĩ mategũkinya. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Na nĩ ihinda rĩa andũ gũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai arutaga wĩra na ũrĩa Ngai areka mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩ ihinda rĩa gũtaũkwo ariũ na arĩa ithe witũ wĩ harĩ ũrĩ nĩ ũrĩa Ngai witũ aratoranĩria andũ arĩa marĩ ake na aratoranĩria andũ arĩa athurĩte ũtekũmakio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Mbara nĩ ciumĩrĩte, mbugĩrĩrio nĩ ciguĩkĩte mũno. Mwathani arogocwo. No menyai mũkamaka nĩ ũndũ. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa Mathayo 24. Na rĩu ũririkane twĩ kamũraini ga gatandatũ nĩgetha tũingĩre ũtungata-inĩ wa mahoya marĩa Ngai witũ arekereirie kĩgongona-inĩ gĩake. Andũ arĩa maranyita marĩ mwena wa YouTube, arĩa marĩ mwena wa bũrũri wa nanja, na arĩa maranyita marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa maranyita marĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte, nĩ wega tũnyitane na twĩkĩrane hinya nĩ tondũ wa ũthamaki ũrĩa Ngai witũ arorete kũrekereria moko-inĩ maitũ. Ũgĩ ũrĩa tũrabatara nĩ wa gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũgĩ ũrĩa tũrabatara nĩ wa gũtaũkwo nĩ ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Na nĩgetha tũtikae gwĩtukania na nĩgetha tũtikae kũmakio nĩ maũndũ maya. Tũtikae kũheanio nĩ abari Jesu, tũtikae kũheanio nĩ Jesu Justo, ona tũtikae kũheanio nĩ Ayahudi orũri ariũ a Skefa. Mwathani arogocwo. Nĩ twanyitanĩra nĩ gũkorwo maũndũ macio matirĩ hingo matagakinya. No rĩrĩ ithirĩro ti ikinyu. Rũrũ nĩ ruo. Bwana asifiwe sana. Haya, tathikĩrĩria kamũraini ka mũgwanja. Tondũ rĩrĩ rũrĩrĩ o rũrĩrĩ rũgokĩrĩra rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ na o ũthamaki ũkĩrĩre ũrĩa ũngĩ. Na nĩ gũkagĩa na ng'aragu na ithingithia cia thĩ kũndũ kũingĩ. Maũndũ maya nĩ tũmonete. Nĩ tuonete mabũrũri magĩũkanĩrĩra. Na mbara ĩno ya mabũrũri gũkanĩrĩra nĩ kũneneha mũno.
na nä kå ingä ha må no. Nä tuonete athamaki makĩng'aũranio nĩ athamaki arĩa marĩ na hinya na arĩa marĩ igweta, magathikwo na ũhoro ũcio kariganĩra. No nĩ kũrĩ na Ngai wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, nĩ kũrĩ na Ngai wĩ gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene, nĩ kũrĩ na Ngai ũraruta wĩra mahinda-inĩ marĩa tũrĩ. Tiga kũmaka nĩ ũndũ wa maũndũ macio, no tiga kũmaka nĩ tondũ rũrĩrĩ nĩ rũgũkĩrĩra rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, nĩ rũrĩrĩ rũrĩkũ rwĩ ndũgũ na rũrĩa rũngĩ? Ngai arotũteithia na ũthamaki ũkĩrĩre ũrĩa ũngĩ. Iyo nĩ mbara nditũ mũno, tondũ gũtirĩ mũthamaki ũngĩkorwo agĩtĩkĩra andũ ake maninwo kana mathire nĩ mũthamaki fulani, na ihinda rĩu nĩrĩo tũrĩ thĩinĩ warĩo. Mwathani arogocwo mũno. Tũratwarana ona ũthamaki ũkĩrĩre ũrĩa ũngĩ, na nĩ gũkagĩa na ng'aragu na ithingithia cia thĩ kũndũ kũingĩ. Kĩndũ kĩrĩa gũgwĩka na harĩa hatigarĩrĩire nginya mabũrũri marĩa matarĩ mahũrwo na ithingithia, rĩu andũ nĩ maikare memenyereire, tondũ ithingithia cia thĩ nĩ irorete kũrekererio nĩ mũraika wa ithingithia. Ũigue na ũnyite wega, ona kũrĩa gũtarĩ gwecirio no kũhũrwo nĩ ithingithia, ithingithia cia thĩ nĩ ikũrekererio, na hinya wa ithingithia nĩ ũkuonekana thĩinĩ wa thĩ. Tĩri ũyũ nĩ ũkũgarũranio, nyũmba ici nĩ ikũgarũranio, o mũndũ akĩgeria kuonio na hĩndĩ ĩyo menye ithirĩro ti ikinyu, o mũndũ akĩgeria kuonio hinya wa Ngai witũ ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Nĩ kũrĩ mabũrũri mamenyerirwo na ithingithia na huho nene, nĩ kuongerereka ikuongerereka. Namo mabũrũri marĩa matarĩ manyitwo nĩ ithingithia nĩ mekũnyitwo nĩ ithingithia, tondũ gĩthingithia gĩathingitha gĩa thĩ gũtirĩ kũndũ gĩtegũthingitha. Mwathani arogocwo. Nĩ cionereria na nĩ imenyithia Jesũ arahe arutwo ake, akĩmonia ithirĩro rĩa mahinda ũrĩa rĩtariĩ, na makamenya atĩ ũhoro wa ithirĩro rĩ hakuhĩ na ti ikinyu. Rĩu nĩ science marerwo muona ũũ no. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩkĩo tũraingĩra mahoya-inĩ ariũ na ithe witũ, nĩgetha Ngai atũguũrĩrie wega mahinda marĩa tũrĩ na ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, na nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo. Amen. Tareke tũcokere kamũra-inĩ ka mũgwanja, na ndirikwenda gũcokera tondũ rĩrĩ, rũrĩrĩ o rũrĩrĩ rũgokĩrĩra rũrĩa rũngĩ, na o ũthamaki ũkĩrĩre ũrĩa ũngĩ, na gũkagĩa na ng'aragu na ithingithia cia thĩ kũndũ kũingĩ. Ugai ameni hau, na nĩ wega tuge ameni, na arĩa mena kĩrĩa makururĩre. Nĩ gũkagĩa na ng'aragu na ithingithia cia thĩ kũndũ kũingĩ. Ti mbura ya imera ĩtekũheanwo, no magetha nĩ megwĩkĩrwo mĩgũnda, no andũ matiĩgetha. Ũguo ng'aragu nĩ kũgĩa, thĩna nĩ ũkũgĩa, na ti mbura ĩtegũkorwo kuo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia na tũiguĩrĩre tha. Magetha nĩ mũrĩonaga nĩ maya, no mũtiĩgetha. Bwana asifiwe sana. Na ngĩmwĩra tũkĩaria ũhoro, ngĩmwĩra tũkĩhutia ũhoro, nĩ tũkũhutia ũhoro wonekire haha Nyandarua gũkũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ndinoho itirĩ cioneka ikĩrĩa mboga. Ndinoho ndiũ kana nĩcio ciĩtagwo snail, no ũkonagio ĩka ng'ima ĩhandĩtwo mboga ĩrĩtwo nĩ ndinoho. Ũguo nĩ atĩa? Na ngĩmũria ũguo nĩ kuuga atĩa? Ariũ na ithe witũ, magetha mĩgũnda nĩ mĩhande, na nĩ handĩtwo mbegũ mũthemba mwega, thabibu mũthemba mwega, no tũtiragetha. Ũguo ti mbura ĩtegũkorwo kuo. No ũkĩrĩe mboga na ndinoho, ariũ na ithe witũ? Mwetereire muone maũndũ mangĩ marĩkũ? Mwetereire muone magegania mangĩ marĩkũ? O bũrũri ũyũ tarĩu kwĩ mbura, andũ nĩ matũrĩkaga mũno mwena wa iria.
ukora gwĩ kũndũ iria rĩraitwo, gwĩ kũndũ rĩrethambwo narĩo. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Samuel Waithera aroiga, please nataka maombi bishop, leo karibu niuawe huku Qatar Doha. Ndũgũkua angĩkorwo ndũnakua. Andũ a Ngai matirakua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ tũrũgamĩte na nĩ mũrarĩ oha tũkĩhoya ihoya rĩa andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, Ngai amahe ũgitĩri. Na ndĩramwĩra mũririkane mũno kũu mũkoragwo mũhana ciana cia ndigwa. No ndĩramwĩra mũtirĩ ciana cia ndigwa, mũrĩ ciana cia mũthamaki ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ndĩrakwĩra ndũkaire na ndũkanjire na ndũkahũthie kũrũgama kĩgongona-inĩ na ngagũtũmĩra protection na ngagwĩtĩria protection nĩ nginya ĩgũkinyĩrĩre. Nawe wĩhokeke na kũrũgama na kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai akũgitĩre na akũhotanĩre, na ahotanĩre andũ othe arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, tondũ sana mena mang'ũrĩ nĩ kũmenya nĩ mateyangĩte ihinda rĩa gũtungata Ngai. Rĩu marona tarĩ andũ magiririe matungate Ngai ũrĩa we, tondũ maroka gũtaũkwo nĩ Ngai wa Isiraeli rĩrĩa ihinda rĩthirire. No nake mwene wĩra aroiga mũcara no ciringi. Ũguo mũheani wa wĩra na mũheani wa ũhonokio mũcara no ciringi. Ũguo kũu ithuĩ tũtirĩ, bata nĩ andũ magarũrũke na merirĩre Ngai. Na andũ aingĩ matikũra, rekei ndĩmwĩre andũ aingĩ matikũra. Andũ aingĩ tũrĩ a ũthamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Tiga mũndũ wagwĩte. Na nĩkĩo Saitani araruta wĩra ũtukũ na mũthenya. Na ngwĩciria nĩ wambĩrĩria gũtaũkwo nĩgetha tũmenye mwanya-inĩ ũrĩa tũkũrũgama na ithenya-inĩ rĩrĩa tũkũrũgama. Na John Kahĩge, Ngai akũrathime, nĩ njoire mboco cirio ngari-inĩ, nĩ nguga irutwo icamũrwo rũciũ twĩrĩre gatheri ithuĩ na mũtumia ũyũ wakwa. Mwathani arogocwo mũno. Ithingithia cia thĩ kũndũ kũingĩ. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 8. Namo maũndũ macio mothe no kĩambĩrĩria kĩa ruo ta rwa kũrũmwo. Githĩ ndiakwĩra nĩ kĩambĩrĩria kĩa ruo ta rwa kũrũmwo. No ta makaa na ũigue kĩeha nĩ signs. Tũkũhoya mũno Samuel na ũrĩire harĩa hagĩrĩire. Ũrĩire harĩa hagĩrĩire. Na Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha, ndanaingĩra na Samuel Waithera moko-inĩ maku. Ndamũtigithũkania na gĩkuũ gĩothe gĩathĩrĩirio igũrũ rĩake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hamwe na Samuel Waithera arĩa angĩ Ngai kĩgongona kĩama meruo-inĩ na me mathĩna-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ũkuona ũru. Githĩ tiwe wahithire Daudi moko-inĩ ma Saũlũ? Wamũhithire nĩ tondũ wa anointing ĩrĩa wamũitĩrĩirie kũgerera moko-inĩ ma Samueli. Na tondũ wĩtagwo Ngai, kũgerera kĩgongona-inĩ gĩkĩ, mũrũ wa ithe witũ Samuel Waithera nĩ nyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona. Ũguo gĩkuũ kĩrĩa gĩothe gĩkũbangĩtwo nĩ gĩathata thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ihinda rĩa kwĩhitha irĩma-inĩ. Nĩ ihinda rĩa kwĩhitha kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na nĩ ihinda rĩa kũrũgama na kiugo kĩa Ngai gĩkũrũĩrĩre na gĩkũhotanĩre. Gĩa na thayũ no gĩa na hinya. Ngai akũhe meciria mega. Ngai akũhe ngoro ĩna gĩkindĩrio na ĩna thayũ. Ndagwathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru. Ndagwathĩrĩria hinya wa matu-inĩ, nĩ tondũ nĩguo ũkũhotanĩire na ũgakũrũĩrĩra. Mĩbango yothe ĩrabangwo nĩ twamĩbangũrĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Andũ othe arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri marĩa maritũ mũno na marĩa maritu mũno tondũ nĩ ũrimũ, na marĩa monaga tarĩ mo magĩrĩirwo gũtũũra thĩ. Gũtirĩ Mũkenya wĩkuo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio ũgũitwo thakame rĩngĩ. Na nĩ ndamwĩrĩirie ũguo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, gũtirĩ ũgũitwo thakame rĩngĩ. Nĩ twarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ti ihinda rĩa gũkua rĩrĩ,
nĩ ihinda rĩa kũrũgama na kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ mwathani. Twahitha Samuel moko-inĩ maku na andũ arĩa angĩ othe marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja twamahitha moko-inĩ maku Ngai, marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Thayũ na gĩkeno irio heanaga Jehova nĩcio ndarekereria kũrĩ andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mũrĩ agitĩre, mũrĩ ahotanĩre nĩ thakame ya Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Thayũ na gĩkeno sigie igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Nĩndirikanaga he mũndũ ũmwe warĩ Somali, agĩkorwo nĩ agũra fikifiki, na nĩ rĩrĩa Gĩkũyũ gitũ kĩambĩrĩirie kũingatwo thĩinĩ wa bũrũri wa Somali. Akĩnjĩra nĩ athiũrũrũkĩrio nĩo nĩgetha mamũrage na mamũtunye fikifiki. Na Ngai witũ nĩ mũthingu, tondũ ndamenyaga ũrĩa akomire, mambĩrĩria gũikia rithathi, tondũ amoneire harĩa akĩona ndangĩkĩra ũguo, ningĩ thutha angĩ makiumĩra thutha wake, akiuga woi Bishop, njugithia ihoya rĩa mũico. Ngĩmwĩra ti rĩa mũico, nĩ ũgũtũũra, ndũgũkua. Marathanire wenyewe kwa wenyewe. Akomire igũrũ, akomire thĩ fikifiki-inĩ, rithathi ya mbere ikia gĩkoma, magĩũka makĩoya fikifiki. Meciririe Petro anga nĩkĩ gĩaitĩka, ndiũĩ. Ngwĩciria monirio maĩ marĩa akuĩte tarĩ mo thakame. Aikarire hau mathaa mana atarĩ mũhutie, na akĩoima kũu ndehũgũraga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ũrĩa twaragia atũgitĩre muoyo na ndatoragio nĩ mĩcinga na ndamakagio nĩ rithathi icio. Hasa Ngai ndarĩ amakio nĩ hiũ cia njora, tondũ rwake nĩ ruo rũnene mũno. Ngai ndarĩ amakio nĩ sword, tondũ we ndakuaga rũhiũ rwake rwa njora ta rũhiũ, arũkuaga rũrĩ kiugo. Nĩ twaiguanĩra ũguo, mũtige kũmaka na ndũkaigue guoya. Ithuĩ ndũrerwo haha menyai mũkamaka, tondũ mũkaigua ũhoro wa mbara na mbugĩrĩrio. Mwathani arogocwo. Mbara na mbugĩrĩrio ciacio mũkĩrwo menyai mũkamaka, nĩ gũkorwo maũndũ macio matirĩ hingo matagakinya. Rũgama wega ũhunjie Jesu. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo maandĩko matwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 24 kamũra-inĩ ga 8, namo maũndũ macio mothe no kĩambĩrĩria kĩa ruo ta rwa kũrũmwo. Mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩria ũndũ ũrĩa ũranjĩkĩra kĩeha na ũndũ ũrĩa ũramakia nĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 9 gũikũrũka ũguo. Hĩndĩ ĩyo nĩyo andũ makamũneana mũnyarirwo na mamũrage, na nĩ mũkamenwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩakwa. Nĩ mũkamenwo, nĩ mũkaneanwo, mũnyarirwo, mũragwo nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesu witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩtwanyitanĩra ariũ na ithe witũ, nĩtwanyitanĩra ndungata cia Ngai, atĩ nĩ mũkaneanwo, mũnyarirwo na mamũrage, na nĩ mũkamenwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩakwa. Nĩ kamũra-inĩ ga 9, Mathayo 24 kamũra-inĩ ga 9, na tũthiĩte wega mũno.
makamuneana munyarirwo na mamurage na nĩ mũkamenwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩakwa. Nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũguo ihinda rĩa kũragwo, ihinda rĩa kũneanwo, ihinda rĩa kũnyarirwo nĩ tondũ wa rĩtwa rĩa Jesũ witũ nĩ rĩkuhĩrĩirie mũno mũno na nĩ tarĩkinyĩte na nĩ ikinyu. Mũndũ wĩna matũ ma kũigua aigue na anyite na ndagatinde akĩũria atĩ kwerwo atĩa. Bwana asifiwe sana. Reke tũingĩre kamũra-inĩ ga 10 na tũtigĩtie ndagĩka cigana 4. Na hĩndĩ ĩyo andũ aingĩ nĩ makahĩngithio, ona mũndũ aneane ũrĩa ũngĩ, ona mamenane. Andũ aingĩ nĩ mekũhĩngithio nginya nĩ anabii a mathaara. Andũ aingĩ nĩ mekũhĩngithio nginya nĩ diviners, tondũ marenda kũmũneana nĩgetha mume mbeca. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia na twĩke wega. Nĩ mũkũririkana tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ nĩ twarutanire maũndũ maritũ mũno megiĩ deliverance na ũrĩa andũ a Ngai mahenagio. Na ũhoro ũcio kiumia kĩu gĩothe nĩ ũkoretwo ũgĩcokera kuma Monday. Ndiraga andũ 2 kana 3, andũ 4, na tũkona nĩ tũgũikara thĩ tũcokere program ĩyo. Tondũ nĩ ngũririkana harĩ erĩ, ũhoro wago na aragũri na ũhoro wa andũ arĩa metemengaga mĩĩrĩ na arĩa matemengagwo mĩĩrĩ. Ũmũthĩ nĩ njarĩtie na andũ 3. Andũ mahenagio nĩ mararutwo indo mwĩrĩ. Ũcio nĩ ũgo wĩharia igũrũ mũno. Na nĩ mũkũririkana ngĩmwĩra Ngai nĩ andũmĩte itũũra rĩa Moro na ngĩmwĩra nĩkuo ngwambĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩ mwaririkana ngĩmwĩra kũu nĩkuo ngwambĩrĩria. Ngai nĩ atũmanaga itũũra igima nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe athiĩ agatharwo. Na ngĩona mũndũ waniarika mũno haha wa Moro, ndigwĩciria kĩrĩ o mĩtambo-inĩ, na Ngai witũ agĩkũrathime. Tondũ magongona macio nĩ marĩ kũrĩa matigarĩrĩire. Mandũ kwenda kũhĩngithia andũ a Ngai. Gũtirĩ indo irutagwo mwĩrĩ nĩ maheni. Gũtirĩ ihiga rĩrutagwo mwĩrĩ nĩ maheni. Gũtirĩ kĩora kĩrutagwo mwĩrĩ nĩ maheni. Ngwĩciria nĩ Irene Nyambura wanjĩrĩte karibu. Katiwe ya Irene Nyambura. Ndoiga nĩ ngũka Moro. Nĩ ngũrora ndĩti ĩyo. Gũtirĩ ihiga rĩrutagwo thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ. Gũtirĩ nyoka ĩrutagwo thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ. Tigagai kuohwo meciria. Ariũ na aithe witũ. Andũ mathiaga na makerwo mahogoke ũguo, mũndũ agekĩrwo karembeko na akerwo nona gaka kandĩkĩtwo Saitani karekĩrirwo nũ, gakarutwo ũguo. Andũ aya nĩ atĩa matonetio nĩ anabii aya? Katarĩ maheni mahũthĩkaga na ĩkoragwo arĩ biacara ya mũndũ ũrĩa ũrago connect na andũ acio. Wathiĩ watiga igana mũkagayana. Nĩ wanjĩra nĩwe Nyambura. Nĩ ngwenda ũndorere ndĩti ĩrĩa ndoigĩte nĩ ngũka Moro. Bwana asifiwe sana. Wĩra wa Ngai ũgĩtuĩkĩte ta wa broker, ariũ na aithe witũ. Na andũ acio maroha andũ meciria maku matangĩtherio na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesũ Kristo, arĩa mohetwo matiumaga harĩo. Na kũmaruta harĩo kũbataranagia guoko kwa Ngai. Na ũngĩona mũndũ ũrĩa munya thĩinĩ wao, ũkamenya mũndũ ũcio nĩ mwamũre na nĩ mũtherie, nĩ mũitĩrĩrie maguta, ena ngoro ya Ngai. Na ti wega mũingĩ ũtũmaga mũndũ akũrwo ũndũ-inĩ ũcio. Nĩ kaũndũ kanini kaigana ũguo. Rekei twambe tũgarũre ithana tũheo rwĩmbo. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro
Mundu uri kwenda kugaya muoyo ni augaye. Mwathani arogocwo. Andu ni mahikithitio na andu aya moraga ni kwaga umenyo. Andu aya ririkana makoragwo magietha Ngai. Makahitithio na nikio muini wa rwimbo ateithirio ni Ngai akiuga haria ndoimĩrĩire no haria aria mari no hinga ta muici kana ta mutegi utegete nyoni ngiurwo ni mahinda makumenya Jesu ni muhonokia ni muri Mwathani arogocwo. Haria woimĩrĩire ugikora moko-ini ma mundu wa githemba kiu ukiurwo ni mahinda nginya makumenya Jesu ni muthamaki wa thamaki no riu to ni umenyete naga kumunya kuo ndukae gwicokia kuo. Andu ni ahenie muno. Umuthi ndiagite andu ana atatu na Ngai ni confirm agondo ucio na andu eri atatu ana. Ngai witu ni mwihokeku ari na ari ithe witu. Tiga gwitikira kuhenio ati kwina ndogu irarutwo nda yaku, kwina nyoka irarutwo mugongo, kwina ciura cirekiritwo nu katari daimon, katari kifunga macho, katari maprofesa maria tuonagio thukuru meitaga ati anga maprofesa wa nini sijui wote agecina gogo na mwaki na hendio ni spirit yekirite na spirit ndingi gucina. Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ tukamakaga tuona atĩ nginya ararĩa mwaki. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩmwe haha twaikaraga njatha-inĩ twanonera ũhoro. He mũtumia twaikaraga nake wareheirwo andũ acio nĩ sister in law yake. No rĩu thĩna wokĩire haha. Moka makora twaikaraga o ithuĩ-rĩ mageciria na ithuĩ ni megũtũgwatia mũcari. Mũtumia ũcio twaikaraga nake ni amenyete tũrĩ atungatĩri. Akimenya ni my sister in law to ndimwĩhokaga. Ngomba kũguthũka kũrĩ ndungata ici cia Ngai kahoera na nĩguo ekire. Ndoka mwambe mũhoere tondũ kũrĩ andũ ndareherwo nderwo atĩ anga gwakwa kwĩna maũndũ 1 2 3. Nĩmetagwo dabra wa kadabra. Nĩ wamaririkana Teresa na Teresa ngatũrĩa hĩndĩ ĩmwe. Ona ithuĩ nĩ twa vaitaga magician. Bwana asifiwe sana. Oka twahoya akiurio ni sister in law umako kawambira guthiko nyambire guthie guku to no kuo pastor witu aikaraga no kuo reverend witu maikaraga. Mutumia ucio sister in law riria tuonire ni okite kanitha gwitu njatha-ini no okite kubroka mukawa murwa nyina gugituika ati anga ni ararutwo indo ngimwira ni maheni makoragwo nacio na Ngai akuhingure maitho. O hau haria twaingiragira barari hari na mutongu wari hau. Ngai akindeithia muno kira reverend nona ndongu icio ituiro iria cie haria bara na riu ekuhingicwerwo atiriri utonga wake ri ni ndongu handu ho utonga wake woke moko-ini ri wekirirwo nda riu ni ukurutwo nda urehwo moko-ini na ni wabici ikoragwo ikibatarania uge muingi ukirwa nayo. Njendaga pupupupu to rwimbo kukukuku ngimwira tathii urore hau one ndongu iria ciothe cie hau ni ndue tugithii tugikora ituitwo na igatuo nginya mahuti ngimenya mutikuhenaniria nyumba-ini ri andi tukirega moimire ihenya makiuga na inyuĩ moikara thikũ ithatũ kĩmwana thikũ ithatũ harĩ ithuĩ nĩ mĩaka 300 ya gũtungata Ngai no mũtikũhenio ũyũ ũrahonokeire moko-inĩ maitũ no ũrĩa mekaga ndongu gwatuĩkaga nĩ irarutwo na ngwĩciria athuri arĩa tũkĩrĩ nao haha nĩ megwĩtĩkania na niĩ kwĩ hĩndĩ ona ithuĩ twĩ cianake tondũ ithuĩ nĩ twarũgĩte ĩnji-inĩ ĩyo ya imwana icio ingĩ cietagwo ihĩĩ nĩ twarũgĩte hau ũguo tene na George Kiarie no nĩ taho twarĩ na titaho no nĩ taguo na titaguo. Kwĩ hĩndĩ twakoragwo na ciama icio twĩ ciana nyinyi uririkane nĩ twatũrĩkagia baruti cia kĩbiriti nĩ twahotaga kũhiũria ibũa
nĩ twahotaga kuoha nding'o imwe gathiĩ na ĩgatũcokerera kamunge thiĩ na ũnjokerere, na hiyo maneno yote si tumeongea hapa. Mwathani arogocwo mũno. No ririkane nĩ twekĩraga mwaki ngirathi-inĩ, tani ndarĩ mũtugo ũcio mũno wa kadabra tondũ nĩguo twakĩonetio thukuru. Ũgekĩra mwaki irata ngathĩti irakana ngirathi-inĩ thĩiniĩ, ũgacoka ĩgĩakana rĩ ũkamĩigĩrĩra haha nda, pipe ĩkagucia nda ĩkahana ta ĩraingĩria nda ngirathi. Rĩu ngirathi ĩkanyitĩrĩrwo nĩ nda ũgagĩkaga atĩa? Si mnakumbuka hiyo maneno yote? Ama mlikuanga wapi nyinyi wa dada? Bwana asifiwe sana. Macio nĩmo magarũrirwo magĩtuĩka ma kũhenagia andũ a Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Andũ nĩ mahenetio mũno na nĩ wega tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Andũ nĩ makanyarirwo, andũ nĩ makamũmena, andũ nĩ makahenagio, maũndũ maingĩ nĩ mekũgerera mũno mũno maitho-inĩ manyu. Na we Ngai akuohora ohoka, we Ngai akuohorete ũndũ-inĩ ũcio na ndũkehũgũre. Ũkahenagia atĩ kwanyu anga hau he indo ciathikĩtwo. Ndakwĩra kĩbunga macho kĩrĩa gĩkoragwo hau, na ndũkanetĩkie gũtirĩ igongona rĩrutagĩrwo nyũmba kwa mũndũ. Okorwo nĩ kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano, ũria ũhoro wa magongona wĩrwo. Bwana asifiwe sana. Na hau ndingĩaria mũno. Ngai witũ arogũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Atĩ nĩ tũroka kwanyu-ĩ, kwanja ũngĩkona mũndũ wa kwĩra atĩ aroka kwanyu anga kũruta indo ciathikĩrwo akwĩra mũthĩnje mbũri, ũcio ũbatiĩ kũmũhũra na maĩ ma mĩkoro ya ngima. Thakame ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba igũrũ nĩ yaiganire ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Atĩ anga nyũmba yanyu yoka gũtherio na tatha na thakame. Iyo ni uongo. Mbũri ndũthĩnjio rĩa Krismasi na ciana ciaku mũkene ĩtarĩ ya igongona o rĩothe. Mwathani arogocwo. Atĩ anga nĩ kũroka gũthiũrũrũkwo anga kũrutwo kĩ, na no nginya mũthĩnje mbũri igĩrĩ. Ongo your sister ũrĩa mũkũrũ nĩ ongorwo kwanyu ũrĩa mũkũrũ nĩ sister yaku, nĩ sister, na ũrĩa ũngĩ mũkũrũ nĩ brother, mũthĩnje ya nga na ya ndũrũme ĩgagĩthĩnjwo ĩgaitwo. Nĩ maheni ariũ na arĩ ithe witũ, iyo ni uongo. Ngai nĩ atũteithie na atuohore cioho-inĩ ici to ciana tuoha. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ atũririkane na atwĩke maũndũ mega. Ngai witũ akũririkane na akũhotanĩre. Na ndũgetĩkĩre kuohwo nĩ ndaimono. No ũrigagwo atĩrĩrĩ, wĩragwo nĩ your brother ũkũrogete kana your sister, ũkarigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ tondũ nĩ mũhoi Ngai-rĩ, ona ũngĩũka kũrĩ niĩ menye your sister nĩ mũhoi wa Saitani, niĩ ndingĩkwĩra. Nĩ gũkwĩra reke tũhoe nguohore, no ndingĩhũrithania mũciĩ ũcio nawe. No rĩu ũhũrithanagio nginya na arĩa mũciaranĩirwo nao, ũhũrithanagio nginya na arĩa mwĩtanĩtio nao, ũkamenithanio na andũ, no ũmenithanagio nao nĩgetha matigakũhingũre maitho, makuonie mũndũ ũrĩa nĩ kadabra wa kadabra, na makorwo marĩ ndumi ya ngũrũ, na magĩũka kanitha kwanyu mambaga gũka na spray, makahuĩria spray rĩera-inĩ nĩgetha ndũkae kũmataũkwo, ikanunga, ũkamba gũteba hamu, na moka na tũspray tũrĩa twa ciringi 30 tũnungaga ũũru, ona matingĩhota gwĩkinyĩria ya designer. Ũngĩkona andũ marĩte raini gwaku kanitha-inĩ, wona mũtumia rũgama arora ũguo oya gaspray agambia, niĩ ndigiragia maingĩra ndĩmeraga ingĩrai, no ndĩmeroragĩra ũguo.
na urie kana mathiaga na spray ona aria manoka kuri ni urie kana mokaga na spray kehera uteithia muno. Hallelujah. Ukahurithanio na andu anyu, ukahurithanio na your brothers, ukahurithanio na your sisters, na ni aria mangikuhigia, ukamenithanio nginya na ciana ciaku. Kwanja kurokorwo murahana temugi he amenithanagio uikagirio roho wa kumumena. Ngai ero tuteithia. Ndirikanaga kuri hindi twekorete mutego-ini ucio, no maundu mothe maria twiragwo twike tukirega na twari anyinyi muno. Nagiari uguo my sister mwihaki ni akuririkana, na my sister wa boy ni akuririkana. Girega na ndari mundu very young, ndari kimwana kinini gya standard 4, tukigererio handu we no mundu matwiraga muona tuiga preachwa maita matano na inyu mukoiga preachwa maita matandatu na mukaruga mwakigimera sitasema nyinyi ni waongo, makiuga nyinga to mucemanio-ini kihikire ni giakararagia nginya thuri by then not ni kiria Ngai ekirite thiini wako na nithia menyaga. Bwana asifiwe sana. Amen. Ni hindi tuonaga haya eka mundu uyu wari mwite tene, angikorwo nginya hindi ni wakararagia ri na wari standard 4 agafairi no kiuga ni mahenia ni ana fia ria meragwo mathara magoka we kana wano kale tuonete na mai cio ni kanene no Ngai atuteithirie. No ni wega tondu Ngai ni atugerageria kundu kumwe nigetha tuhige. Ati niliona mwingine ana spray mtu kwa mdomo, and due to that taste and smell watu wanatapika. Anasema wanatapika mapepo. Eni ona ingikoragwo ya kurigithia muthinjiri Ngai uria wikuo, ikoragwo ya spray, ikoragwo ya torment meciria, wambe wohwo meciria ukiamba kwirorera mutumia ucio uria aranunga, na hindi iyo ndaramenyaga spray kau ona korwo ni hindi gwethaga mutumia mucio ndungiuma thutha mwathani uyu no hoikirira wega. Bwana asifiwe sana. Tigai kuhenia ndo Ngai, tigai kuhenio. Hari ungi wajirire ni akungarurira nguo, ndona Stephen Muguti oiga uguo, ndaririkana ngimwira uricoka ugarure garura we wikire ugari no uricoka ugarure wikire wega na ti ni ngukorwo ngwirite na ngethi gwituika ndikanetwo kuu na tigwe twendetitwo we ciana no ni icerangaga. Ngikora kundu kumwe ri kwa andu a family ni hindi kurarutwo magongona-ini macio ngirona ni ngigarure nguo ta ciana cia kuu, na ni maririkanaga tondu me muoyo no nao mathina maria monete ni maingi kuri andu a family we. Riria ugoka wona riria ugacera gwitu muci ona ndagwika ukamenya ni ucio ngimera ndikugarura. Hindi ni ndohegete tondu ndari class 7 na ndamenyaga ndina koro ya Ngai. Ngimwira ndikugarura, akijira ndukugarura ngimwira ni ndakugarurira nawe maundu ngimwira ukugarura ucoke wikire wega ni tinyi nguko akiuria mundu ucio ni wako, akiro we thii na mbere na wira waku, acio ni anake aya guku mataiguaga.
mutumia ucio ari oho na nĩ torire maitho nĩ tatare ora nĩ takuaga nĩ tataraga kua ciana nĩ tairoimĩra nĩ taitaroimĩra ciana mĩaka 50 60. Bwana asifiwe sana. Ngai toro tuteithia muno ati ndukugarura nguo weta na kiaya ndurona na kiaya mutumio ni magarura nguo na iritu ake ni magarura nguo ngima ndi kugarura na ni ndiikiraga nguo garie cucu anjirire aria mekiraga nguo garie ni arogi na hoi mihianano na ndarereirwo moko-ini ma cucu wari muhoi Ngai muno gucio nikio ndakona urume uguo na aria mahuthagira mahindi ma ngurwe riu ngiheana uhoro wothe ndukugarura we ni ngukugarurira na ngimwira garura gucoka wikire wega ni ndirathaka nawe na ngima ngethi ndika ndiagikirire wega ndiatindanĩrĩire na ni kũu nderirwo ndikanathie na nĩma ndi ndathio na ũmũthĩ na nĩ mĩaka ta 35 mĩthiru andũ marutirie kũhenio tene. Ndĩrakũhe ũhoro wa gwitũ mũciĩ kũndũ ndĩrĩtwo ngarũre ndikuga kana nĩ kwa baba mũkũrũ kana nĩ kwa mayanko no we rĩrĩa ũgaka rĩ gwitũ mũciĩ wona ndagwĩka we ũkamenya nĩ kuo nderagwo ngarũre. Ngai witũ arokĩgocwo mũno na Ngai witũ arotũhitha mũno. Rekei tũtige kũhenio ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtuĩria kĩrĩra kĩa Ngai na tũheo roho wa ũgĩ no taũku tũmenye mahinda marĩa tũrĩ tondu Jesu e hakuhĩ kũgĩra kanitha. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mũtugi. Hey, na gĩthirĩ wa Ngai agũtũũrie. Tũkinyĩte kamũra-inĩ karĩkũ? Kamũra-inĩ ga 11 gakoiga atĩrĩrĩ, na anabii aingĩ a mathara nĩ magokĩra na mahĩtithie andũ aingĩ. Anabii aingĩ a mathara nĩ magokĩra na mahĩtithie andũ aingĩ. Anabii aingĩ a mathara hau ũbatiĩ kwĩra Mwathani ndigithũkania na anabii a mathara na arĩa manahĩtithia nĩ ndoima moko-inĩ mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Anabii a mathara nĩ magokĩra na mahĩtithie andũ aingĩ. Kwanja mahĩtithagio nginya andũ arĩa athomu, mahĩtithagio nginya andũ arĩa meigweta. Na mũno mũno ũrokorwo kwanja nĩ umagarĩte ũkahaica ndege ũkarandi bũrũri wene, we ũrĩhithagio nginya nyũmba, ũthomithagia nginya ciana ciene. Ngai arogũteithia na akuohore moko-inĩ ma anabii a mathara, akuohore moko-inĩ ma anabii a mathara. Ndigũthiĩ mĩrĩ njũĩ kũu ndigũthiĩ ni thaa icio na ndingĩona time. Mwathani arogocwo atĩ na anabii aingĩ a mathara nĩ magokĩra na mahĩtithie andũ aingĩ. Anabii a mathara nĩ makũhĩtithĩtie uma moko-inĩ mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Anabii a mathara nĩ wacio utunganaga nao bara magakwia haiya na ndona we wĩ ndungata njata yaku ndĩgĩcainĩte yo tungata ukamaka waririkana nĩ ũrahoirwo ũramũrwo mũtumia wa kĩama gĩa Theophilus Church ũkauga na nĩma Ngai nĩonaga agakũria atĩ kwani kwĩ mũndũ wĩkĩraga kamithi ka white ta gwĩkĩragwo kĩrĩa ĩno niĩ ndirona kamithi ka red although anga ndũkĩroraga tuothe. Mwathani arogocwo ũkahĩngĩcwo meciria thaburi ĩyo ũrarugĩte ngima nawe ĩraikarire mathaa maigana ũtamĩthambĩtie ĩkarara ũkamaka ũkona nĩ makweli thaburi ya mĩkũrũri githĩ ndĩraraga ũgathambia mũthenya ũyũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ũkahĩngĩcwo mũno tondũ ũrona kanyamũ karĩa marutaga andũ nako mahiga harĩa kaigagwo ona wĩragwo ũhũgũke ũguo ũkabandĩkwo karembeko na haha
na ngimamakagia andu kumera ni ugukua kwanja andu maigua ni megukua na ni hindi urakoretwo kwanja wari akamusara ka mbere waigua mandu kuria ga keri ukuneana cio Ngai itwara tuteithie na Ngai tutithukanie na nabia ya mathara thiini wa ritwa ria Jesu mwathani arogocwo muno ati anabii aingi mathara ni magokira no igwa ni gukira magokira na mahitithia andu aingi na andu aingi ni ahitithie moragia mundu kana kwanyu ni kuri mundu thuaga na ni mani mutunganite nao Bwana asifiwe sana. Ona kanitha-ini ka Wangore kuhinde mareyumbite hagoka mundu agatukuhiriria muno tugiciria ni turamutrain agiturainwo ni Reverend Lecho agatwarira munabii mwa mathara akoiga ndironirio bishop arakarite ngimuria nire nie ngenaga kawira uyu hetwo ni Ngai tare wa kungenia katari wa kia gukirema gukigotha ihiga na riu acokaga akanyita andu akamera mahure thimu ukamarora uguo gatheka utakiwi mwito uria njititwo naguo ndutige kwiikia riko takihuruta ona itangigitangatha ona itangikiheana we ndunjitio bishop no horo wiganire kana unjite githiro wa nding'uri Bwana asifiwe sana kuri wokite jetha-ini akijuria atiri itanjira atiri ni mundu wa Ngai woi Ngai aroguturia ni ugi na kihika ritho rimwe kanitha uyu ni mwaka na Ngai ni amuririkana ni mwaka kanitha woi Ngai uteithie kanitha uyu akijuria yukoragwo wi wabici iriku wira-ini wa Ngai ngimwira sidwe wabici yako irokira kundume uinuke ndaimono ngukuranire nigetha hote gukunyitukia ti wega kumburaga kiheo giaku no gitungataga area yaku mihithe na ndigataukike mwathani arogocwo nambiririe niturikirie kanitha na akiwa nenda kunyona tukigerera Reverend ni aya ndikumona aya ni anabii maheni na mathara na ni kuria ngimokire ngihunjia makiambiria guthiururukira ku ngimahura iboko ngimaruturura nyumba Ngai ti nyumba ya guthakirwo ndingitikira ndingi entertain na ni madamahurira life ti bara ya kahora kwenda imono ingi sitabataraga gutinda ati riu Ngai njehereria ndaimo ingi ni kurutura na moko na ngundi na makofi ugiciroragia ya nanja nduguka ku defile kigogona kia Ngai na nima yari bara ndito na matiacokire ku muigire ucio mutungatiri ni muruce na ndungihota kumuraga ona ndungihota kumunina ona ndu maturagia ngumo Ngai ni aheaga mundu hinya na ngithiaga kwambiriria kuhunjia ni hindi warugama uhunjie kiugo kia Ngai na kiugo kiria uraria ni kia muthamaki wa thamaki kiugo gikiri kinene gukira munabii akambiriria kuga oya soso guka ugikona biria kuga uguo mukume no muturure ni roho wa confusion ni anabii mathara tondu munabii wothe wa Ngai ni abatie gwathikira munabii uria wihokeirwo kigogona kiu no ngina te gwathika toa yeye Bwana asifiwe sana nimekiragwo iboko kanitha-ini na ndacokire kuona ni gukwendeka iboko no ti cia kuhura ndaimo ni cia kuhura nabii mathara Bwana asifiwe sana Ngai witu ni atuteithie na tuhotanire hari anabii aya a mathara tondu ni mathatitie nginya micii ya andu
nĩ matũmĩte mĩciĩ ya andũ ĩkue na ĩgathira. Nĩ matũmĩte iheo cia ciana cianyu ithate. No Ngai witũ nĩ egũtũhonokia, na Ngai witũ nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Ũguo ndũgoke kũu wĩcirie atĩ nĩ ũgũka gũthiũrũrũka. Wĩcirie nĩ tũkũnyitanĩra. Ithuĩ twaragia kiugo kĩa Ngai, na kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩohoraga mũndũ. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩohoraga mũndũ. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ deliverance ĩngĩ ĩkĩrĩte kiugo gĩkĩ. Mũtumia ũrĩa warĩ Mũsamaria akĩũria Jesu, ũkĩrĩ mũnene gũkĩra ithe witũ Jakubu? Nake Jesu, ũngĩramenya nũ ũrakũhoya maĩ. Ũguo nĩ maĩ marabatara mohonokio ma muoyo, nĩgetha tume mehia-inĩ, tũkũrwo waganu-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ona no kũrĩ matũmagwo magũthime ũitĩrĩirio maguta marĩkũ. Wĩra ũrĩa ũkoragwo na andũ aya nĩ wĩra mũritũ. Ariũ na arĩ ithe witũ, ta wĩtuĩrĩrie kĩrĩra kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Ta wĩthomere kiugo. Wĩrĩre mũgate ũyũ. Wĩrĩre mũgate ũyũ arĩ we. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo mũno. Maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Ngai. Atĩ na anabii aingĩ a mathara nĩ magokĩra na mahĩtithie andũ aingĩ. Na tondũ waganu nĩ ũgakorwo ũingĩhĩtio, wendani wa andũ aingĩ nĩ ũkanyihio. No ũrĩa ũgakirĩrĩria nginya oithirĩro ũcio nĩ akahonoka. Naguo ũhoro ũyũ mwega wa ũthamaki nĩ ũkahunjio thĩ yothe, ũtuĩke ũira kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe, na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ithirĩro rĩgakinya. Githĩ ndĩramwĩrire rĩu ihinda nĩ ikinyu tumagare? Ndĩrenda gũkwĩra kiugo kĩa Ngai nĩ gĩkũingĩra mabũrũri-inĩ marĩa matoĩ Ngai na marĩa mambararagia mĩhianano, na megũkĩamũkĩra na moko merĩ. Megũkĩamũkĩra na moko merĩ. Mekũrutũra mĩhianano ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa bedroom ciao. Mekũrutũra mĩhianano ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa mabiacara-inĩ mao. Mamenyete ũguo tiwe Ngai. Mwathani arogocwo. Tondũ ũhoro ũyũ nĩ tũkũũhunjia thĩ yothe. Na nĩkĩo ndĩrakwĩrire ũtuĩke gĩtugĩ kĩega na wĩgwatĩra itũũra. Ĩni, ndũrarĩgwatĩra na ũtonga warĩo. Ndũrarĩgwatĩra na thahabu ciarĩo na maguta marĩo. Wĩgwatĩre itũũra rĩu, ũhunjie Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tigana na ũtonga wa thĩ. Korwo ũtonga nĩ ũthiaga matu-inĩ. Andũ angĩ ona matingĩtigwo na ngũkũ yao nĩgetha ndĩgateithie mũndũ. Itumbĩ rĩu ngũkũ ndĩkarekie rĩteithie mũndũ. Korwo ũtonga nĩ ũthiaga matu-inĩ. No ngagoca Ngai ũyũ tondũ indo ciothe itigagwo gũkũ thĩ. Ona twetungumania tũgĩcietha, ona twa inherit ũtonga kuma kũrĩ maithe, tũtigagwo gũkũ thĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arokũririkana na ndirikane. Na Ngai witũ arotũhotanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Ũhoro ũyũ nĩ ũkũhunja thĩ yothe, na nĩwe ũkũhunjia. Tiga kuga nĩ ũkũhunja.
Rekei tuhunjie kiugo giki kia Ngai. Wi hari uri ambiriria kuhunjia kiugo kia Ngai na ndukae gwitigira na ndukae kumaka. Ngai ni egwikira ciugo ciake kanua gaku, no gwathamia na wambiririe kurekereria. Ukiraga andu merire mehia ni tondu thamaki wa iguru ni ukuhiriirie. We ni we uthuritwo ugatuo ambassador hau uri. Bururi-ini ucio ri na itura riu uri ni ri gwateire ni ati ungiwetereire. Ndukiamukire kirathimo gia kwambiriria kuhunjia kiugo kia Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Na wohorwo no tigithukanio na nabia ya mana kuhingisa mathara magigutera mahinda. Tondu woimiriire hari aria mari no hingata wa ici. Ukiurwo ni mahinda no giteanga mathaa maingi ma kumenya Jesu ni mwathani. Ngai toro tuteithia. Ni ihinda ria guthaitha Ngai na kwira Ngai ni thengiu mwathani, ni ihinda ria tugutungate. O hari uri amukira kirathimo gio tungata thiini wa ritwa ria Jesu. Uhunjie Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno na uge ni muthamaki wa thamaki. Utegwitigira na utekumaka. Ukimenyaga uria urumiriire ni njamba iri urume. Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Kwaya gukorwo we niwe Joseph thiini wa bururi-ini ucio na niwe gucokaniriria andu aria mari anyu nigetha munyitane mwarie rwario rumwe. Ng'aragu yoka brothers cia Yusufu ciaririe rwario rumwe. Ni tuthiei bururi uria tugetha gia kuria na gia kunyua. Mathie magikora mundu uria wikuo ni muru wa nyina. Uguo matiahutire ringi na ng'aragu matiamionire ringi. Mwathani arogocwo. Uguo ni ihinda ria gucokanirira ariu na ari ithe witu. Twikirane hinya tuhunjie kiugo kia Ngai. Tuhunjie uhoro wa thamaki wa Ngai. Urio tari hindi uri cenjia kana uri garuruka. Tiga gwitigira uria andu mekuga. Reke andu mone togurukite tondu ahunjia moneka tari kuguruka magurukite. Tari ni mukirora uguo muno tandi muguruki. Mwathani arogocwo. Ni murona tari gucanuka itari mucanuku. Tondu andu aria makihunjagia moneka ta matari acanuku. Bwana asifiwe sana. Urona tari urimu ndinaguo. We wi mukigue. We ukiri mundu mugi. Bwana asifiwe sana. Akiri kio Ngai aguthurite. Akiri kio Ngai akwamurite. Nduma itura riu uguo rirorera ta Ibrahimu ni andu aingi matitaukagwo uria kiugo kiwa Ibrahimu imaga uguo akerorera njata cia matu-ini akerorera muthanga akerorera taima itura riu rirorere uguo. Wire Ngai itura riri na andu aya Ngai ni he kuoneka mo guthikiriria na igue mugambo waku hatikwaga. Handa mbegu ni kumera. Mwathani arogocwo muno. Wi hari uri wamukire kirathimo gio tungata thiini wa ritwa ria Jesu na ndugetigire na wi mwamure na wi mutherie na mwaki wa roho mutheru na ni wihokeirwo itura riu na ni we gituge thiini wa itura riu ona thiini wa bururi-ini ucio ni we gituge. Tiga gwikira mikire ya maundu ya andu itura riu. Ngai witu ni mwihokeku. We niwe uthuritwo. Ni twetereirio curie tawa waku tuone ukwarira andu atia tondu niwe gituge na twambire kwaria uhoro wa ituge. Na Ngai ni areruhia irikaniro icio rona ngiaria na kanua. Ngai ni aroka gucieruhia thiini waku na ciikire hinya. Na ndiekoma kaburi-ini inyuĩ mutarutite uira mukoiga ni tuhunjitie na ni twakite makanitha mabururi ma Arabu, ni twakite makanitha India, ni twakite makanitha Canada, ni twakite makanitha kundu kuingi, makanitha mothingu no theru ti ngurunga cio tunyani. Mwathani arogocwo. Ti ngurunga cia ici. Na ndungikihanda kigongona umite kigongona-ini gia Theophilus uthii utukanio ture na ndukanatongorio ni tamaa ya mbeca.
ndukanatongorio ni tamaa ya ũtonga. Tongorio ni kiugo kia Ngai. Tongorio ni kiugo kia Ngai. Kiria gutari hindi gicenjagia ona kana gikagaruruka. Ariũ na arĩ ithe witũ. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ aromũririkana na amũtoranirie. Angĩkorwo biũ nĩ wegwatĩire itũra na tũkĩgĩa na igongona nawe na rĩkĩgĩa na mbara mũno rĩa kwĩnyitithania na kĩgongona gĩkĩ na andũ makĩaga gũtaũkwo, kĩhunjie na kũu wĩ Mũtheophilus, wĩ mũrata wa Ngai, na mũrata wa Ngai ndatoragio nĩ mbara. Mũrata wa Ngai ndatoragio nĩ mbara tondũ Ngai nĩ amũrũagĩrĩra. Ngai arũagĩrĩra arata ake. Arata Ngai ona makuĩte ndaiguaga thĩna kũingĩra kaburi-inĩ kũmaruta na maranagĩria nao ta moima kĩrĩko biũ nginya andũ makamaka, we Lazaro ũhoro waku ũkĩra, tondũ nĩ mũrata. Bwana asifiwe sana. Tũgũkorwo ũregwatagĩra itũra wĩgwatĩre nyũmba ĩyo ya neighbor. Garũrĩra. Tũgũkorwo ũreigire nĩ ũgũtuĩka gĩtugĩ nigetha ũthirĩkie andũ arĩa makũnyũrũragia. Aca, nĩ ũmende no makuhĩrĩrie mũno, no mere ũthamaki wa Jesu Kristo nĩ ũkuhĩrĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Wĩra nĩ mũkũruta kana mũtikũruta. Nĩ mũkũhunjia kana mũtikũhunjia. We ũkĩrĩ mwamũre. Githĩ ndiamũririe kĩũria. Angĩkorwo mĩcemanio mĩnene nĩ ĩkagĩrwo rĩera-inĩ rĩ na Zoom rĩ, kwamũrana no kwĩ tũngĩremwo nĩ kwamũranĩra rĩera-inĩ. Na ngĩmwĩra mũreke tũrĩkie thĩinĩ wa Jeremia 5. Na rĩu nĩ twaingĩra mahoya-inĩ ma thikũ 8. Kwa hivyo simama katika hilo pengo. You have to stand on the gap. Nĩ ũndũ wa itũra rĩu. Tondũ nĩwe ũthurĩtwo. Nĩwe wamũrĩtwo. Ũrona gatota ngĩhunjia Stephen, mwena Hana Wambui na Josephine. Nĩ mũkũhunjia Grace Mwaura, nĩ mũkũhunjia. Godchild nĩ ũkũhunjia. Mwena Mary Kaguma mũkũhunjia biũ. No tige kuga tutaeneza, uga nitaeneza injiri. Nĩ ngũhunjia kiugo kĩa Ngai. Roho Mũtheru Tirisa Mũcume nĩ ekũhotithia. Ti nĩ egũtũhotithia. Roho Mũtheru nĩ ekũhotithia. Mama Karo, ti tũkũhunjia. Nĩ ngũhunjia. Mĩrĩterĩ, nĩ ngũruta wĩra wa Ngai. Yes. Kwa hinya wa Ngai nĩ ngũhunjia. Eni, nĩ tũkũruta wĩra. Nĩ tũkũruta bishop. Uga nĩ ngũruta. Eni, rekebisha hapo saa hii. Na uga nĩ ngũhunjia. Nitahubiri injili. Nitaenesha injili. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngũhunjia kiugo kĩa Ngai ũyũ. Nĩ ndeyamũrĩra Ngai ahũthĩre ta ũrĩa ekwenda. Taruta ũira waku. Tatiga kũruta ũira wa ciangĩ. Makũgarũrũkaga hwaĩ-inĩ. Uga nĩ ngũhunjia. Nĩ ngũrutĩra Ngai ũyũ wĩra. Amen. Tondũ nĩ tuĩke kĩgongona-inĩ nĩ wega kũmũrũnga. Yes, nĩ wega kũmũrũnga. Uga nĩ ngũhunjia. Nĩ ngwaria kiugo kĩa Ngai ũyũ. Roho wa Ngai he ũũgĩ. No menyo no taũku wa mahinda marĩa tũrĩ. Yes, na ndũgetigĩre usiogope mtu. Mũndũ nĩ kĩ angĩgwĩka. Ariũ na ithe witũ. Mwathani arogocwo. Na ndũkagĩe na guoya. Ona ũgũkĩgĩa guoya tũkieu.
Jesu uria turumirire Jaberi rumeni ari guoya. Muru wa Ngai uria nyumite thutha ndari guoya. Muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arogũteithia na Ngai witũ andeithie. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kamũraini ka 15. Nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa mũkona kĩrĩa kĩrĩ thaahu na gĩa gũkiria ihoru, o kĩrĩa kĩaririo ũhoro wakĩo nĩ mũnabii wetagwo Danieli, kĩrũngie handũ harĩa hatheru, ũrĩa ũrathoma nĩ amenye ũhoro ũcio. Mwathani arogocwo. Haha niho tũrĩ. Haha niho tũrĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa mũkona kĩrĩa kĩrĩ thaahu na gĩa gũkiria ihoru, o kĩrĩa kĩaririo ũhoro wakĩo nĩ mũnabii ũrĩa wetagwo Danieli. Na nĩ tũthomete nawe mũno ũhoro wa Danieli. Kĩrũngie handũ harĩa hatheru, ũrĩa ũrathoma nĩ amenye ũhoro ũcio. Bara ĩrĩa mũranjĩrire haha tũhoere ĩ Jerusalemu na Isiraeli na kũu nĩ ũrathi ĩrahingia. Hena ũrathi ũrahinga. Na ndũkage gwĩtĩkia. Na ndigũkwĩra wĩtĩkie kana ũrege. Aca, ĩtĩkia, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai wa igũrũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩmwĩra ũhoro wa athamaki, na ngĩmwĩra mũthamaki nĩehokagĩrwo ũthamaki nĩ ũndũ wa kũhingia mishoni ĩmwe tu. Na andũ aingĩ makĩaga gũtaũkwo, na andũ aingĩ makĩnyita. Na angĩhingia mishoni ya Ngai acoke age gũtaũkwo nake, eringĩrĩrie andũ nĩ kũmũmena mamũmenaga. Kana ona mamwenda, akorwo nĩ arahingirie purpose ya Ngai nĩ gũthengia thengagio. Bwana asifiwe sana. Jerusalem harĩa yatigĩirwo nĩ Trump tiho ĩrĩ. No rĩ Isiraeli na Jerusalem ciatigirwo tiguo irĩ. Twĩ moko-inĩ ma ahoi mĩhianano. Andũ matetigĩrĩte Ngai. Na itũũra nĩ itheru na nĩ rĩamũre. Isiraeli nĩ itũũra itheru na nĩ rĩamũre. Na mũndũ ũrĩa ũnyararaga kĩndũ kĩrĩa Ngai arathimĩte nĩ kũmenwo amenagwo. Mwathani arogocwo. Na twathoma maandĩko no tũkũigua. Ũguo ũrona rigicĩirio nĩ thigari cia Rome. Nĩmo maandĩko maya. When you see standing at the holy place abomination that causes desolations, let the leaders understood. Mũndũ ũrĩa ũgakorwo nyũmba igũrũ ndakanaikũrũke. Hallelujah. Mũndũ ũrĩa ũgakorwo nyũmba thĩinĩ ndakanoime. Tondũ Rome is not the holy place. Jesu okĩte kuohora andũ watho-inĩ wa Roman Empire. Na nĩ hĩndĩ mũkuona hinya wa Vicarious Fidei. Mutaijua na mutaielewa.
na nikio ndakwirire tugithoma na tukiambiriria mothamaki maria megukorwo magitawara thiini wa thi ni meri uthamaki wa thi na uthamaki wa kanitha. Riu uthamaki wa Vicarious Field Day ni hindi irenda kuoya ucukani nigetha ugarure maathani maya na kiugo giki. Na Vicarious Field Day ukigarura ritwa riri na Romans number ni 666, namba ya mundu, namba ya nyamu, namba ya mundu iko namba ya mundu. Ni hindi gutigokorwo kwendia kana kugura. Bwana asifiwe sana. Dika ni mwatauku. Ngai witũ arotuteithia muno. Ngai witũ arokuguũrĩria. Umenye ti ihinda rĩa gutonya nyũmba thĩinĩ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa andũ arĩa me mĩgũnda-inĩ kuma mĩgũnda-inĩ. Tondu uthamaki ni warigicĩrio. Bwana asifiwe sana. Twetereire mbugĩrĩrio na ithingithia cia thĩ tondu mahinda ni mathiru. Ariũ na arĩ ithe witũ, uthamaki wa Ngai ni ũkuhĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Ndathoma uhoro wa kindu ndakwira uhoro wa kindu gitagwo Vicarious Field Day, na ni ritwa ria mundu uri gukorwo arugamirire makanitha mothe thiini wa thi, na kenda makanitha mothe makorwo me rungu rwake. Na ni namba ya mundu ligitaurwo into Romans number ni 666. Amen.